Rage ko ngina botane arona we mwega ndwina flat tamiri. Ndiye ngekiuga atia. Ndiye ndathie. Gutiwana wega. Ndagĩtarĩ. Ndio ikara mugeithie. Ithia ndagĩtarĩ. Nyitira hanini ndehebirwe. Huko bũrũri-inĩ nĩo Omega Mabati. Rĩu nĩ tũrakũmenyithia atĩ twĩna special package ya projects cia kanitha, ECDC projects, private schools, factories na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũmũbacĩrĩire gĩthogora na tũkũrehagĩra mabati o harĩa ũrĩ, ma quality ya igũrũ, gauge 28 na gauge 30, marangi mwanya mwanya na design ĩrĩa ũkwenda. Oho nĩ tũkũrengagĩra ibati ũraihu ũrĩa ũkwenda, nĩkuo gũ customize nĩguo ku avoid wastage. Tũcerere Ruiru Eastern Bypass Kamakis 3 Unit Plaza, thimũ nĩ 0715334444 na Facebook nĩ Omega Mabati Factory Official. Right, era ndagĩtarĩ kana we mũrwaru etagwo Dr. Rispa. Wetagwo Dr. Lispa. Etagwo ndagĩtarĩ Rispa. Ndagĩtarĩ Lispa. Atarere niĩ Rispa. Niĩ ndakoretwo na gathĩna na kawanyiha ate. Harĩa kiri cukuru rĩ. Ndongethondeka nĩ ndagĩtarĩ mũngĩcamania. Ndĩna thĩna. Ara mũria rĩkire cukuru rĩ. Ahana tarĩ o cukuru. Kahana ta karĩ o cukuru. Ndagĩtarĩ mũtige kona mathĩna. No kwa mwĩrĩ wega. Niĩ ndĩna gathĩna. Niĩ ndeka ũguo ĩ. Kwa handũ tũthiaga nona rĩrĩ kanitha gwitũ nĩ gũkoragwo na mĩbomu. Rĩu tũngathiĩ tũikaranĩre rĩ mũndũ nĩ aiguaga ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ niĩ njikarĩte ũguo ndeka njikũrirumaga. Ĩkaruruma andũ makarora na makarigwo nĩ ũcio wathuria. Makandora niĩ ngĩatua ati niĩ. Rĩu mũndũ thĩna ũcio wakũrirumaga nda rĩ ũngĩthira atĩa tondũ kwĩ mũrirumaga ũkaigua tarĩ gũthuri mũndũ athuri. Tatanjĩra nĩguo menye ũrĩa ingĩnina thĩna ũcio. Nĩ ũkwenda ũnyue kwanja ndawa cia mĩnyoo. Nĩ mĩnyoo? Nĩ mĩnyoo. Nawe ĩna ndĩci. Ndũreke ndagĩtarĩ agũtare. Ũria ciũria ũcoke ndũreke ũcokirie ũkorwo wĩonire wa macuci. Ũria ciũria rĩu ũria kĩũria wega. Nĩ ngoragwo na thĩna wa kũriganĩrwo. Ngoretia kĩrĩkũ? Ũkĩmwĩra mbia kũrigite gũkũ kũriganĩrwo. Ndirigita nginya kũriganĩrwo. Nginya kũriganĩrwo. Ĩĩ ndiganagĩrwo. Ũkwenda tũmaguta twa thamaki. Gũtũ nĩ tũteithagia na ka rosemary. No nire tũ rosemary tũrĩa tũhandĩtwo kwa Roja. Kwa Roja kũrĩa gĩcagi. Tũ wanyua nĩ tũteithagia na memory. Na gũikara na mũndũ ũraririkana. No mwaka ũikare o nawe ũkĩririkanagia tũmaũndũ. No kũguo ndaigua ũratwara mboterĩ. Ũgaikara ũkĩndwaraga nĩguo ndikariganagĩrwo. Rĩu ũrenda ndawa ya kũriganĩrwo ĩ ndawa ya kũrũga meciria. Aca ndĩrenda maikare ũguo macia. Meciria matikahutie. Nĩ ũraruruma nda. Nĩ ndaririkania nĩ ndĩraruruma nda. Nda nayo nĩ yendaga ũka detox. Na gũthambia mwĩrĩ nĩ kũrĩ bata. Na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa detox. Detox. Koguo ũkaruta nda ũkamĩiga kando ũkamĩthambia. Aca ũkanyua ta tũmacani twa bio 3 tũu nĩ tũteithagia gũthambia tũkaruta gĩko gĩothe tha nĩgetha akorwo kwĩna irio citigarĩte. Nawe waikara hakuhĩ na kĩoro. No mũthenya ũmwe nawe ũgacoka sawa. Ũtio gĩkĩoro nawe mũrata. Mũgaikara hau hakuhĩ no ti ũru mũno ti ũguo ũru mũno. Nĩ sawa tũtigũkĩarania. Ũria mũrimũ wa atĩ nĩ ũrarĩa ngũrwe ũgethũa. Nĩ ndĩaga ngũrwe ngethũa. Na haha thutha. Icio ciĩtagwo allergies. Nĩ allergy. Ĩyo nĩ allergy ya protein. Aca. Bingo. Nĩ ndagĩtarĩ nĩ amenya tiga gũtinda ũgĩtarĩria. Ndikwenda ũrimũ tainũka tauma kwanza ume oro rĩu ume na ndigana kũigua gũkũ nginya Friday na ndũkanoke wiki ndĩngĩ ndigoka rĩngĩ twarĩkia Friday na itũ tikarĩa nĩngũkwĩra rĩrĩa ngũrwara.